Mweri-ini wa 10 mwaka-ini muhituku, igoti-ini riteaniirie ciira uria wambikitwo ni Martha Karua akiregana na guthurwo kwa Anne Waigiru ta ngabana wa Kirinyaga. Karua akiregana na itua riu na agicoka okuo ringi. Na umuthi igoti riteanirie ciira uyu rikiuga gutirari na uira muiganu wa kuonania githurano kiu gitiari na waraganu. The petitioner still won. The results in some stations, even with aratwarite, meaning that the alleged irregularities and illegalities did not affect the results. Wakiri wa Waigiru akiuga itua ria igoti ni ria manari agireirwo ni kurumirirwo. Ndeto iria inyititwo baru ni munini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndambiri. Mundu ahotwo ni etikire ni ahotwo tondu kuri hindi ahotanaga nake ni ari hotana kahinda kangi nigetha tuhote guteithia wananchi. Opponents yaitu matige gutinda makiuga ni marathi appeal. Ithuĩ turenda kuruta wira. Mwena-ini wake Karua aroiga hauti o ciira uyu kurugamira tondu no nginyagia kihoto kioneke. Whichever the way we are going until we get our justice. Mundu ureciria ni agurite kiwanja igoti-ini ecirie undu. Muikariri giti wa kiama kia Jubilee mwena wa Kirinyaga Muriithi Kang'ara oigite ni akuoya mweke ucio gutigirira ni arehe uiguithanio gatagati ga ateti acieri na niguo muingi utungatirwo na njira iria yagireire. No ndimurie riu etikire onake itua ria igoti tutigutura magoti-ini. Let us now come together tuke twarie na Madam Waigiru. Gavana Waigiru ndanekinya igoti-ini we kiumbe hindi ya itua riu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.